Kenya be go gaithie joke ni wele twaragia kaundu ka gwikira na sense kana gwikira na meshiria mutwe na undu uyu ne koretwo ngiwishiria no kangenia ngoro yakwa muno na no koro hihi nawe tungiwaria hihi no gukenie ni tondu ngai akiumba thi no atumbaga nigetha yagirire mundu wothe ikenie mundu wothe na mundu wothe aikarage thi no ari na gikeno ehi nyuro ikara ugeciria maundu maigana na mana kugia ngoro kana magautanga ngoro no theini wa maundu macio ukauma na riciria rimwe no geciria ehihi riciria riri no ngana na andu aria ngihihi twiciria tiriri riciria riri no turiarie nigetha tuikaranie thino yothe na thayu kaige ni ngoretwo ngiona andu mekaga andu mauru nigetha umeciririe me guikara wega manyarire ngoro kana thayu wa mundu uri ungi hei fuku ndirathomaga na rikindeithia muno na ni wega turanie ciugo ici tondu ni ciugo cirandeithirie na hihi no ukorwo we ciahota guteithia na ugaciria kindu gigigateithia mundu ndukanakire nacio hindi iria ureka mundu uru ri hihi ni ureciria ati muthenya umwe mwiri waku ni ugakura wage hinya wage uhoti ona wage undu ungika hindi iria uranyarira mundu ri niwiciragia ati akwi rimwe ugaturwo ni mwiri niwiciragia ati kwi hindi mu mwiri waku ugakinya handu ubatare andu o ari uranyariraga hihi ni uriweciria ukiiguira mundu wiru ugabanga kana ugacirira kumwika uru ni uririkanaga ati muthenya umwe wa mithenya inyweri ucio urahuhia ucio uranyarira ucio uraturithia o we mwinake niwiciragia ati kwi hindi mĩĩrĩ yanyu ĩkarenga mĩhũmũ tũtigũtũũra thĩ ta ihiga ũguo ndũgũtũũra ũnyariranĩte tene na tene tũtigũtũũra gũkũ tarĩ ithuĩ twambire thĩ kana tũtũũre ta ngai ũrĩa watũmbire mĩaka ĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ 80 na athiĩ mũno ĩyo ĩngĩ nĩ mba cici na maandĩko nĩ maugaga ona rĩmwe ĩngĩ nĩ ya mĩtangĩko ta wĩciria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũracirĩra ũrĩa ũngĩ ũũru-rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrabanga kũmumania rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrabanga kũmũiyĩra na kũmũtunya rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũracirĩra kũrĩkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ na kũmwĩka maũndũ marĩa moru rĩ ĩ hihi nĩ ũreciria atĩ mũthenya ũmwe mwĩrĩ waku nĩ ũgakoma ũtarĩ hinya ũtarĩ ũhoti ũtarĩ ũmenyo mwĩrĩ waku nĩ ũkaganda ĩ nĩ ũramenya atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkoywo na wĩigĩrĩrwo handũ ũtakeigua na arĩa magakuoya no makaugarũrire arĩa magakuoya no makũinamirie arĩa magakuoya nĩ magagwĩka maũndũ takahota kũmoria kĩũria ta imagine atĩrĩrĩ we ũkena ũgĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru we ũkena ũkĩiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩiru nginya ũgacirĩra kũmũruta muoyo ta imagine ngũmba cia tĩri nĩ igaikio igũrũ rĩaku ngũmba cia tĩri andũ moe na macoke macikie makugĩre ũhoro we ũciragĩra gwĩka andũ ũru andũ nĩ makoya iciko cia tĩri wenjetwo mũingĩ mũno na nĩ magagũthika na magagũtiga tĩri-inĩ o we wonaga wĩ sawa o we wonaga gũtirĩ ũkũigana o we wonaga
gutiri mundu kuhana withini wathi ini we donyi ciaku ni gathiku ini we weru uyu ni ugathiku ini we mwere ucio mutungu ucio thiereirwo nginya thibitari wongererwo ni ugathiku ucoke mwere ucio wothe wane kana uru acoke mwere ucio wothe wana nyarirana uhube kuone nduma ya tiri kiguo kia mai gikaura gigathereria ciega ciaku igunyo ni igoka na ni ikaria nyama ciaku na ndugaciuria o we utahutikaga undu uyu no wikire mundu kieha no uma ni ati ucio niguo uri uma ni ugaikara nduma-ini nene muno gutari mundu gikumurikira ni ugaikara nduma-ini nene muno ihana na ekirite ya giku o we wiciragia ni wikarite wega muno hindi iria andu angi maranyaririka o tondu ni wikite maundu maku magagia mundu wa ngai wirute wika wega wirute kuiguanagira tha wirute gucayagira ciana iria thini wirute guceragira atumia ndigwa ona kumanyitagirira wirute gwikaga maundu maria magikenia ngai makiria wirute gutuika muhoi ona andu magakuona ona andu magakumenya withiri-ini yaku thondeka ngwatanĩro yaku no ũrĩa wakũmbire tondũ rĩrĩa ũgathiĩ ũkiri-inĩ rĩrĩa ũkahumbĩrwo na tĩĩri rĩrĩa ũkagĩrwo kĩene rĩrĩa ũkaugĩrwo ũhoro mũgatigwo na ngai ũcio ũkenagia tamaka wega waku nĩguo mũkaarigia naguo mbĩrĩra-inĩ haya